Hatiri tuzagaja turi oguku mwena wa Kĩmbĩmbĩ kĩa Rugari nikuo turenderea kwaria maingĩ megie uhoro wĩgie urimi wa mbembe no igwitwo baby corn. Baby corn ndigathuga kwanja igatiruga nginya kindu gigwitwo nyama gagikirwo hau nekagira muno ndeka atiriri ndona guku kuri andu mareka kindu gigwitwo wewe kuhura nyoni noigwa aya noigwa ndarigwa atiriri angikorwo nyoni ni iraria mucereri neno mbembe riria yaumira ri nyoni citigũgĩũka cirie mbembe citurature eno mbembe tire tho cia nyoni niguo tho no cia igunyo cia ngunga no nge control ne morano etiriago ne nyoni tondu tutietagira itwike mbembe tutuago turotwana imabebe mwarikia mwikaga ati riu kindu kiria nakio kina kiega muno warikia kwendia mbembe koni mabembe na mono mbesa niguo na magurago wega tondu magurago matatete rangi wa green mendagio maro ma green tondu itwago wiki igire it is young it is green koguo ni andu arimi ara marimaga ng'ombe ni moka tukamenderia magatinangia silage mbembe no reke tumigethe tumenye hihi uria ikigethagwo na njira iria ihuthagirwo nigetha kuga ati ni yakirutwo mugunda na igithie thoko ukuruta kana niguo tuge itwago Jumatatu Jumatano na Juma koguo gukorute kabembe Jumatatu Juma yuma gatasukuma koguo no goka renge Juma ni ugoka renge mandiria nginya wiki igire ithire o kimitwaga thiini wa mubebe omwe ukuruta mbembe ta cigana uguo gukuringana onge mitungata wega ni ukuruta nginya ciana mugwanja ciana ithathatu ciana ithano riu gukuringana na kio giaku no nyende kumenya hihi thiini wa ike imwe tukuhuthira mbeca ta cigana ni kuria kuma 40,000 nginya 50,000 macokio ma mbeca icire ciukorwo cihana atia reke njuge urimite wega eke imwe ni gukinya tani ithathatu tondu tariu ire ndirabandite eke no urona ndatuire tani ithathatu na nuthu na oni ndamithondekete o wega thoko ihana atia ya baby corn riria mugo ni mugukienderia mbembe cianyu kindu kigwitwo baby corn gikorwo enjega tondu tariu ndatua ndiga o baria igiragwo bau ndethia kwetha ati nguthi kwendia ko igiragwo bau ni uria aguraga akon ni kambuni ndirendia kambuni igiragwo bau na ngari makathi makamithondeka ni undu ni ya export riria muga ni wendia mbembe ciaku na ni watua ugucienderio guku mugunda hihi muguthimirwo o guku mugunda kana hihi ni guthimagathimire kuria mbere kana guthiaga atia mekuthimirwo bau murarekania na mo bau no saini o bau urimi uyu ni ukoragwo na kindu gigwitwo girimiti kana niyo twitaga contract iria ukaigwa ni da contract hote kurimira maybe kambuni fulani hihi we tondu ni ugicagurite kwenderia o guku mugunda ri bei yanyu ni thiaga igicenjagia ukaigwa muthiri mwagurwo ciringi 20 rucio mukagurwo ciringi 50 rucio ciringi 30 kana ona 15 bob tiagurwo na igana kana ikoragwo na fixed price mwendagi mugura kari mundu uria tugura aguraga area eno aka act broker aguraga kibau na ndaguithagia niguo akoni ni gwa kambuni tuge kwa KJG kana Instabench kuthogora uria megukube na matikagwithagia ni tondu ndirakinya bau no na ndakinya makinya oguo thiete ndathie nginyite tondu tariu ndambiririe na kanuthu niguo na ngoti 3 acres oguo nguthie menyete niguo nani ngubota kuyenderia ndiake kuyenderia riu but for now ndirendia kubitukira either broker yo na kambuni ya Instabench murimi uyu ni arikia gukana ni agira murigo wake kana ni agira mbembe ciake iria mwarikia ukorwo mugithite gwakinya ni kuriha marihi murihanagia atia uyu broker atwikagirira thimu-ini kana ukamwira kuria ukwenda of which I do prefer Equity tondu muno ni ndiendete kunyita mbeca na njara ndikaraga na mbia na ni undu wa nginya discipline ya mbeca aranga mabe account yakwa wona mbeca ciauma no Equity no kurora ngona mbeca ciakwa ni cikirio kurimira na uhoro wa machinery iria cihuthikaga thiini wa urimi toyu wa mbembe hihi muhuthagira ki kana hihi niki na kigibatarikanaga nigetha utige ni warima mbembe ni wa baby corn machinery iria ibuthikaga muno ni kurendeka rimba ya andu tondu ta kurimira na gutua mbembe ni andu yengi ni fertilizer na tinga riu gukirima na gukara mikaro buraga na macini ici cia kawaida mai na baibu icio urakiona we ni ukuritie nguku mucere na kindu gigwitwo baby corn hihi tatutariria atiriri cihotaga guteithania atia riu ona nguku ici wona ndairuta ri igukora mbembe ici nacio ni ciauma wona ciauma ni ndiaga mbegu tondu nguku ni nyandirie nguka ngure mbegu bande mbembe tariu tondu njukite kurima mweri wa kanana mbembe iria nguka kubanda
nicio ndiratanya nicikarima mucere ikarima mucere. tugaga wira ugakora ugiteithiriria nginya andu aria ubataraga andu taigana riria urauga thiini wa muthenya. Tariu riria ndirarimagira guku ni ndirakoragwo na andu kindu 7 8 niguo aria mareka atia maratinde guku makirima. Akorwo ni kuna mbembe nukona ni ndirabe andu 6 7 wira makoragwo guku tondu tariu ire no netigetie ire ina wiki 2 mbere yeno ire kithira maingire guku ino ekithira maingire kuria. Ungibatara uteithio wa naihenya we wita murimi niki wikaga ki fatara kwanya muno fata wa mbia. Tariu ndingienda tubesa twa ni ibenya tariu mbembe nirenda kwambiria kuno na ndi mbia ndina raini ya Equity bandu bakuthi gukoba na kuri andu no kobinya 247 ngakigira tubesa. Asante sana. Iyo itagwo *247 na niho wakiigwa mundu gwitwo Judy wa Irimu. Wira wake wakinya ati ni harabatara ngombo ya naihenya ni kuhinya haria *247 hash waingira hau ufuatirire maagizo wafuata unengerwo gakombo gaku ka naihenya no menye yambagiriria kuma ciringi 100 nginya milioni ichi no ucagure riu hari okwenda no ririkane Judy ni atuthomithirie kindu kimwe ti tondu ni urona ni wanengerwo 300,000 na ticio urabatara woe irio urabatara oko ni 10 chukua 10 wachana na 15 itakuja kukusumbua. Utaro waku riu kuri arimi aria maratwirorera muno kwanja mbeu njithi hi ungienda kumatara ate ndimene matige kugaga gutina wira na matige gwetera urira makathi kubeo wira ni thirikari ni wega ni athomu na thirikari no imabe wira no wira uguku turi wira uguku turi uke ingire akorwo ni Equity wona wingira Equity uthiwarie nao uthondeke account makunengere tubesa ukokombore mugunda wakombora mugunda wabeo mbie ndukathi kuria ukokombore mugunda ingira kuo rima na ni urionagira kindu giaku in fact ona nduketha wira ringi ugaketha wakena ni uragia mbia. Mundu ungienda kwaraniria nawe ona kana mundu ungienda guka gukiona wira uria Judy araruta ona kana mundu ungienda guka kunyitanira nawe thiini wa urimi uyu urarima hihi angikunyitana namba iriku ya thimu? Namba ciakwa cia thimu ni 0275 nikuo 501 558 0725 501 558. Miari yako ya kumucokeria ngatho gucokeria kambuni ya Inoro ngatho gucokeria nginya Equity iria turite nyitite guoko nginya banginyite ngatho ndimere marathimo na mathina mbere na guteithia arimi mangi mathina mbere guteithia nginya yuthi mathina mbere na kunyitira nginya atumia nigetha merugamie tukurie bururi. Na hihi tatuthaririria atiriri turuta silage ino turona haha ri ino nayo wira wayo ni kwenderia mukuko mukienderia andu kana hihi ikoragwo yake iyo irathondekirwo bau ni ng'ombe irenda kuretwo. Ni ng'ombe ru wenda kurehe ni ukurire Judy wira waku ni uthire wega angikoro indo ciothe ni pole maundu no kahora we ni chonjo kabisa ni koguo no tuge hena kindu gitagwo value addition tondu ni uthiete ukiongagirira ukona mbembe no ukendia igega bebe ugauma hau ukendia mubebe na mubebe ucio ugatuika niguo wathi kurio ni ng'ombe koguo ni value addition wacoka ukanyua karia ni ngacoka nganyua na ngendia ndakwira. Asante sana ni ngatho cia mwanya ona ni undu wa gutunyita ugeni ona ningi ni undu wa githomo kiu warikia gututhomithia umuthi nawe wendere na wira ucio na ni undu wega nginya ukinyitwo guoko ni Equity etiguo. Asante sana na Ngai akurathime reke ngurekererie wendere na guita mai. Asante sana. Asante murathimo muno mukethie. Amen na mucerage kingi ni turiceraga ucio mwite Judy wa Irimu ni wa guku mwena wa kundu gwitwo Kibebe mwena wa Kirukia Rugari na hari undu mwe wa bata muno uria twarikia guthoma horo wigi mixed farming kuma riria ambiriirie kurima nguku icio ni ciotete gukorwo cikimuteithia akarima kindu gigwitwo babycon na to babycon agacoka agakorwo ati ona ihinda riguka ni njui ni gukorwo na kindu gigwitwo ng'ombe mbreto ni yothe hotithitio ni gukorwo ati Equity ndirekagiriria we wita murimi wage gukorwo giteithika na ni ndikuongerera undu ungi nguga Ngai wa muya kurathime oginyagia kiumia gigoka kuma Kirinyaga kundu gugwitwo Kibebe tuganire hamwe twaririe na babycon iyo turagweterwo muthenya wa mothe ni weno haha this one ni weno haha naweka hivi unakaa kasenge. Thank you very much. Kasenge.